Baby Njeri KAIRITU karia karaga ikoriro gagĩtrend muno muthenya wa ira nao nĩ thutha wa video ya KAIRITU gaka gukorwo ikionekana kuria gagĩkorirwo gakĩrekondwo kari handũ JOMOKO haria gakoretwo gakiarĩte mbembe na kuria karakoragwo gakĩendia mathainĩ ma UTUKU. Ino nĩyo mbica yako iria iragĩkoretwo igĩgĩthiĩ na mbere. Na thutha ucio mundu uikaine ta Mr. Wonderful Karagũ wa Mũraya ni agĩkorirwo akiona video ino ya KAIRITU gaka na agĩkorwo akĩhutio muno makiria kuona ni KAIRITU kanini ka ũkũrũ wa thĩ karia karagĩkorwo gagĩetha ũboco thutha wa hihi ukiri muciĩ kwao na karagĩkorwo gagĩkĩendia mbembe mathainĩ ma UTUKU kana gũkĩrĩ na nduma na karakĩonekana gakĩrĩ ona uniform ũndũ ũrĩa ũragĩkorirwo ũkĩhutia andũ aingĩ muno makĩria thutha wa video ĩno gũkũrĩkinyĩra Karagũ wa Mũraya nĩaragĩkorirwo agĩkiuga atĩ no mũhaka agĩkorwo agĩgĩthiĩ nĩgetha gũkorwo agĩgĩcerera KAIRITU gaka ona hihi onekana mũtũrĩre wa KAIRITU gaka no ũgĩkorwo ũgĩcenjia. Na thutha wa Karagũ wa Mũraya gũkorwo agĩkĩandĩka rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook atĩ no nginya agĩkorwo agĩgĩcerera KAIRITU kau mwena wa Thika, akinya nĩaragĩkorirwo agĩkiuga, finally I have met Baby Njeri in JOMOKO Thika. This pretty girl deserves our support. Please let's support her through her mother's number. Lucy Mwaura. Na thutha ũcio andũ maragĩkorwo magĩgĩũka na Karagũ aragĩkorwo agĩkĩingĩra live kũrĩa aragĩkorirwo agĩgĩteithĩrĩria kana agĩkĩhoya andũ a wendi mwega kana arũmĩrĩri ake magĩkorwo makĩnyitĩrĩra KAIRITU gaka kana Baby Njeri nĩgetha mũtũrĩre wako ũgĩkorwo ũgĩcenjia, mũtũrĩre wa gũkorwo agĩũka haha hwainĩ ũkorwo akĩendia mbembe na nĩ mwana mũnini agĩkorwo agĩgĩcenjerio mũtũrĩre ũcio. Na andũ maraitĩka gũkorwo makĩmũteithĩrĩria muno makĩria ona mũndũ agĩkĩrutĩra gũkorwo agĩgĩthomithia mũirĩtu ũyũ kuma harĩ kĩrathi kĩrĩa arĩ nginya akĩrĩkĩria kĩrathi gĩa form 4. Na thutha ucio maragĩkorwo magĩgĩcanga kana mbia iria iragĩkorirwo igĩkĩonekana thutha wa kana live iria Karagũ wa Mũraya maragĩkorirwo magĩgĩthiĩ hwaĩ wa ira iragĩkorirwo cikĩrĩ ciringi 200. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Karagũ wa Mũraya agĩkorwo agĩkĩruta ndũmĩrĩri agĩkiuga nĩarĩkĩte gũkorwo akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũĩkaine ta Alice Ng'ang'a mũmbunge wa Thika na agĩthoma ndũmĩrĩri ĩno agĩkorirwo akĩandĩka rũrenda-inĩ rwa Facebook nĩ atĩ, see God, this morning I have received a call from my great friend Honorable Alice Ng'ang'a MP Thika, who has offered to sponsor Baby Njeri education. This beautiful girl from coming Monday, by the grace of God, she will join more than 20 students who were sponsored by the school management early this year, and she will be schooling with my son Emmanuel at West Ridge School Thika. Simseme tu mheshimiwa abarikiwe. Karagũ agĩkiuga atĩ akĩrĩkĩria gũkorwo agĩkĩamũkĩra ndũmĩrĩri kana thimũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma kũrĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a nĩgetha agĩkorwo agĩkĩrũgamĩrĩra KAIRITU gaka gĩthomo gĩako kũrĩa arĩgĩkoragwo agĩgĩthomera thukuru-inĩ wa West Ridge. Ũũ nĩ thukuru wa mũmbunge wa Thika ũrĩa wĩkoragwo kũrĩa ũguo kũndũ kũĩkaine ta Thika. Na andũ magĩkorwo magĩkenwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo. Na rĩu nĩ tuona o rĩngĩ Karagũ nĩ agĩkorwo agĩkiuga atĩ KAIRITU gaka rĩu nĩ karĩkĩte gũkorwo gĩgĩthiĩ cukuru, twakĩona rĩu gakĩrĩ ona nginya uniform na twakĩona ona mbica makĩrĩ thukuru-inĩ ũyũ na agĩkiuga atĩ, glory be to God. Our beautiful girl Baby Njeri is now in a boarding school at West Ridge School. Sasa hakuna kuuza mahindi tena akitokea shule. Jehovah, you are wonderful. Rĩu gũkĩonekana atĩ mũirĩtu ũyũ nĩarĩkĩte gũgĩkorwo agĩkĩingĩra cukuru na andũ magĩkĩgĩa na kanya ga gũitĩka hau mwena wa comment section ota mũtugo na mũndũ gwĩtwo Florence Mwangi agĩkiuga, this is divine transition, may her star shine forever. Congratulations Mr. Wonderful, may God watch over you always. Wangũi Njũgũna, and she is so beautiful. Etagwo Ngai mũcenjia wa mahinda. Kate Blessing, wow blessings zikufollow all through Karagũ Mũraya, ngwendete ta hitinie Karokim, God is gracious. Reke shume na ene alasi, stay blessed for your efforts. Modo gito Blessed George, indeed when the time is right, I the Lord will do it.
na icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria andũ magĩkorwo magĩgĩtũma cia gũgĩkorwo magĩkĩendithĩria kairĩtu gaka mahinda mega gakĩrĩ gũkũ thukuru-inĩ, ona magĩkĩona onao nĩ maragĩkorwo makĩraha ciama cia Ngai kuona nĩ aragĩkorirwo agĩgĩcenjeria kairĩtu gaka mũtũrĩre na ũtukũ ũmwe tu, na nĩ thutha wa Karangũ gũkorwo agĩgĩthiĩ na kũingĩra live na gũkĩhoya arata ake magĩkorwo makĩnyitĩrĩra kana gaka kuona karagĩkoragwo gakĩendia mbembe thutha wako gukorwo gakiumira cukuru. Uyu ni wira mwega ona andu maikongratulate Karangũ wa Muraya ni undu wa undu uyu riu gukionekana kairitu gaka maica ni magwikorwo magigicenjia na muturire wake ugithie na mbere wega, na riu karikoragwo githomera guku gwa thukuru-ini wa Westridge School area iri boarding school. Tukiuge ati agokiuma guku gwa Gikuyu Flavor Media, Ngai arathime Karangũ ona Ngai arathime ari othe marakorirwo makinyitirira kairitu gaka kana magigithema ithenya thiini wa gutigirira muturire wa kairitu gaka ni wagikorwo ugigicenjia. Mwire ngumenyithia macio ni mamwe ma maria tukiuma namo kwa ihinda riri, ni tuguthi na mbere na kumenyithia mangi maingi maria marathi na mbere na kuhanika na muno makiria kuma guku guo nenda-ini cia ukinyaniria. Na ni undu wa news ici na ingi nyingi nguhoya na gitio witikira gukorwo gi-subscribe ha Gikuyu Flavor Media, kuhoro ukihinya notification bell nigetha hindi ciothe tugikira video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Nie titagwo Nyarari ya Murang'a. Ni ngatho.